Ah, ĩĩ nginya ĩĩ nginya kwĩna junior ĩĩ karehwo mwena ũgatiga kĩhutio nĩ macini. Rĩu Ngai witũ akĩrĩ mwega na Ngai arathiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Haya, rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩ angĩkorwo wĩna indo ũngĩenda gũteithia andũ a thigũkũ, wĩna mũtu, wĩna mbembe, wĩna kĩndũ wa ngano wa mbembe, no ũrehe gũkũ wandĩkĩte ũtige harĩa reception, nĩ ũkuga nĩ wa njanjo na ithuĩ nĩ tũgũtwara, nĩ tondũ ithuĩ Ngai nĩ atũtuĩte a faithful stewards. Thank you, thank you so much. Sasa toto mambo ndĩrenda rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya njanjo ĩno ĩngĩ, tondũ Ngai witũ akĩrĩ mwega na niĩ ndakĩgenerwo nĩ ageni, na ageni me very smart, ageni Ngai ekĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Nyambe tũgeithio nĩ ũmwe. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Ndĩ mwega. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Eunice Nyagũthiĩ Maina. Eunice Nyagũthiĩ Maina. Okay, kwanyu nĩkũ? Kwa gwitũ nĩ Kĩganjo. Ĩĩ. Gatei, Nyĩrĩ. Gatei, Nyĩrĩ. Ĩndiĩ kana nĩ ũranũti ũmũthĩ andũ a Nyĩrĩ tũrĩ na aingĩ mũno gũkũ njanjo na tuma na ngurubu ta ingĩ ithatũ ũguo ma andũ a Nyĩrĩ na Nyĩrĩ County, mũgeithĩke mũno, nĩ tũmwendete mũno. Ah, Gatei, Kĩganjo, Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, we waciarĩtwo kana ũciarĩtwo nĩ aciari metagwo atĩa? Baba etagwo James Maina Nyamũ. Nake mami etagwo Ann Njeri Mũrĩithi. Ann Njeri Mũrĩithi. Na rĩu we rĩu rĩ, wĩna ta mĩaka ta igana? Ndagĩtarĩ nĩ oragia mũndũ mĩaka. Ndiahĩte 24. Ndwagĩte o yaku 24? Mm. Alright. Kamjunior nĩ kau? Nĩ gakwa. Karĩa? Mm. Aya, kana gechonjo. Sasa unaitwa nani? Unaitwa nani? Angel. Bas, rĩu nĩ wahikire? Ĩĩ. Alright, ũikaraga kũ? Njikaraga gũkũ Nairobi. Eh. Mm. Ũikaraga gũkũ Nairobi? Alright, haya, mwena wa, okay, ketuge o Nairobi. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ĩĩ, ũyũ nake mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ mũrata wakwa. Ndagĩtũgeithie. Marĩtwa njĩtagwo Catherine Wambui. Ndĩ mũrata wa Eunice. Nĩ mũrata wa Eunice. Alright, Eunice. Yes. Na Catherine Wambui, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrehete mũrataguo, na mũrata wa ma nĩwe nĩ imagaragia mũndũ agĩthiĩ handũ. Ndĩroigĩte ũke nĩguo twaranĩrie, nĩ tondũ no nyende tũbange maũndũ merĩ matatũ. Mũthee ekũ? Mũthee Baba wanyu? Nĩ orire, ndi harĩa arĩ. Baba wanyu nĩ orire? Mm. Baba wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ? Arĩ ndereba. Of late, nĩgetha ũrĩa arĩ ndereba. Ndereba ya? Ndereba wa ngari ya cukuru. Wa ngari ya cukuru. Mm. Na baba wanyu orire rĩ? Orire 2015. 2015? Mm. Rĩu ndũrĩ wamona kuma hĩndĩ ĩyo? Mm. Wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire baba wanyu ore kana athire kũ? Ndĩciragia no anga pressure ya kuma mũciĩ. Ya ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa rĩngĩ ndĩciragia watũmire ore. Okay. Oi, okay. Na ndũrĩ wamona kuma hĩndĩ ĩyo? Nĩ mwahũrire riboti? Nĩtwathire borithi. No borithi anja ĩrĩa matwaire tiwe anja ya gũtũteithia. Moigire atĩa? Maugire nĩ mũndũ mũgima, okay, mũndũ no athiĩ, nĩ athiaga kũndũ kũngĩ, nĩ aciftaga. Ngĩmwĩra ti kawaida yake ya gũthiĩ agathima akahoria thimũ. In fact, ona ndarĩ acenjia raini ĩrĩa ahũthagĩra kuma tene. Na yarĩ horu? Na yarĩ horu. In fact, ona thikũ of late hũraga ngaigua nĩ ta yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tayoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, mũtũrĩre waku ũkoretwo ũkĩrerwo nĩ aciari erĩ kana? Aca, ni ngoretwo ngĩrerwo nĩ baba. Mamu wanyu agĩkua kana gũgĩthiĩ atĩa? Mami nĩ gũtũtiga atũtigire. Twarĩ erĩ. Ka brother gagĩkua nĩ ũndũ wa maũndũ wa nĩ ũndũ wa kũrwara. Niĩ ngĩtigwo ndĩ wika. Tamba ũtige rĩu, ka brother gaku kaiganaga atĩa kau gatigirwo? Karĩ ka mĩaka 3. Mĩaka 3. Karĩ na complication irĩkũ? Okay, karĩ disabled, gatiathiaga. Na nĩ kanyitagwo nĩ mĩrimũ yarĩ ho. Rĩu atĩa? Okay, karĩ na ngirothi nĩkenda gathiĩ gatwarwo operations. Hagĩkinya handũ tũkĩrwo tũgatware Kenyatta. Nĩ tondũ tũtiarĩ na ũhoti ũcio, tondũ nĩtwahũthĩrĩte mbia nyingĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ rĩ, tũgĩka rĩu twĩkinya harĩa ha kwĩrorera agĩkue. Na agĩkua. Na gagĩpass. Agĩpass mamu wanyu ekuo? Ndarĩ kuo. Nĩorĩte hĩndĩ ĩyo? Nĩorĩte. Nĩokire mathiko ma kana? Ndokire. Ndokire nginya kũmenya na mwana. Nĩerirwo. Nĩerirwo mwana wake nĩakua? Ĩĩ. Na ndokire. Handũ after ta thikũ 2 kana 3 after twathika mwana rĩ, handũ hoke atũmĩrĩrie rĩ, Mwĩna ũ? twĩna baba? baba rĩ, okire gũtũrehera thigari atĩ nĩ ithuĩ tworaga mwana. Atĩ? Rĩu nĩ mwanyitirwo kana mwakorirwo mwĩkũ? Okay, ithuĩ rĩ, kwarĩ on Sunday. Kĩroko kĩu ngĩũkĩra ngĩra baba tũthiĩ kanitha. Waiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Okay, ndarĩ around 9 years hau ũguo. Nĩ ũkĩra baba mũkĩre mũthiĩ kanitha? Ĩĩ, tondũ tũtiathiaga nĩ ũndũ wa mwana. No na rĩu tũtingĩgĩthiĩ nĩ ũndũ wa condition ya mwana. Rĩu rĩa kapacire rĩ, okay, ngĩra baba tũthiĩ kanitha. We nĩ aiguaga atarĩ na hinya, no ngĩmwĩra tũthiĩ. Twathiĩ cũcũ rĩ, tondũ nĩwe watigĩtwo mũciĩ rĩ, agĩtwĩra ona nĩ ta twahĩngĩcanĩra bara. Na thigari? Na thigari. Na Okĩte mamu na wanyu? Land Rover, ĩĩ, na mami. Na thigari. Rĩu twauma kanitha nĩo twakorire riboti. Nĩ mũkũnyitagwo? Atĩ nĩ tũkũgĩrĩtwo nĩ thigari, na twatigĩrwo marũa tũkaroka on Monday. Nĩ mwarokire? Nĩ twarokire. Mwerirwo atĩa? Magĩũka, niĩ nĩ kuonererio ndonagĩrĩrio, ũrĩa nĩ guka wanyu na ũrĩa nĩ mamu wanyu. Magĩũka na baba ao. Okay, niĩ ngĩruta testimony tondũ nĩ obvious mwana arĩ mũrwaru, na in fact mwana ũcio akuire tũkomete nake. Koguo hatirĩ ũndũ hangĩokire atĩ mwana ũcio nĩ kũragwo. Niĩ ona ndokĩririo thaa 9, akomete gatagatĩ na baba mũico, na niĩ ndarĩ mũico. So niĩ ona nĩ gũkĩra ndokĩrire ngĩona hatirĩ ũndũ, hatirĩ harĩ ũndũ hataroka. Rĩrĩa ndonire kana kau rĩ, na tondũ ndarĩ mũnini rĩ, rĩu nĩrĩo njoka ngaguũkĩrwo mwana ũcio nĩ gũkua akuĩte. So gũtirĩ ũndũ hangĩokire tũrage mwana. Mwana nĩ gũkua akuire. Rĩu ndeto ĩyo yaku ya kũreherwo thigari rĩ, wamĩkuire atĩa? Nĩ andakaririe Mamu wanyu? mũno. Tondũ ona hĩndĩ ya mathiko rĩ, duration ĩyo ya mathiko rĩ, na process ya kũharĩria mathiko rĩ, nĩ ndendaga at least mũndũ ũngĩnyũmĩrĩria. Tondũ nake baba nake arĩ na ihoru. So gũtirĩ hĩndĩ angĩũmĩrĩirie na anyũmĩrĩrie. So ndabataraga motherly love na ndiamĩonire. So instead yo we oke anyũmĩrĩrie rĩ, we okire kũninania na atĩ na thigari. Wow. Aya. Rĩu twaikaranga 2015 baba wanyu naguo nĩkĩorire. Nĩguo orire. Mamu wanyu nake nĩora. Rĩu thaa ici we rĩu ndũrĩ mũciari rĩu wĩ nake thaa ici. Thaa ici okorwo maikome muoyo ndi kũrĩa marĩ, mangĩkorwo nĩ makuire. Ndoiga rĩu thaa ici rĩu ndũrĩ Thaa ici nao. ndiũĩ. Wĩikaraga oro ũguo. Ĩĩ, thaa ici njikaraga ũguo. Gwa cũcũ wanyu nĩ wĩrĩga gũthiĩ gwa cũcũ wanyu wa baba wanyu? Nĩkĩ? Kũu nĩ manyingatire brother cia baba. Magĩkũingata? Nĩkĩ? Kana nĩ ta maũndũ wa maũndũ ma mĩgũnda? I think nĩ issue ya mũgũnda. Tondũ na rĩrĩa ndathire kũu nĩgetha menye baba nĩorire rĩ, he ka briefcase ndaumire nako mũciĩ, na although kau baba nĩanjĩrĩte ndangĩiga indo ta icio. So o rĩa makinyire handũ rĩ, manjũragia title ĩkũ ya mũgũnda. To meciririe ka briefcase-inĩ kau? Ĩĩ, so matiarĩ na ũhoro na welfare yakwa kana baba kũrĩa athire kana kũndeithĩrĩria, o marĩ na ũhoro na title. Na title? Ya mũgũnda. Wow. Rĩu rĩ, no wende twethe baba wanyu? Mũno. Haya. Ĩ mamu wanyu no wende twethe? Niĩ twambe twethe baba. Mami rĩ. Tũkũmenya. Nĩ agwĩka atĩ. Nĩ agwĩka atĩ. Ndarore kamera ĩno. Gũkũ nĩ gwa Kameme Gayũ ka Mũingĩ na Kameme TV. Yaya gũkorwo rĩngĩ baba wanyu nĩ kũrakara arakarire. Akiuma. Agĩthiĩ. No we no ũmwarĩrie. Aringwo nĩ tha. Acoke. Arĩria baba wanyu no mwĩte marĩtwa make. Ntanya mwena. Thank you. Mwarĩrie. James Maina Nyamu, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ niĩ mwarĩguo Eunice, na no nyende tũcokanwo nawe. No nyende ũnjokerere tondũ we nowe mũciari ũrĩa wanderire kuma ndĩ mũnini. Nĩ ndirakũria ũngĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ, no nyende ũnjokerere. No mwene nĩ ũmwendete? Mũno, ndĩmwendete mũno. Wĩna Baba mbica harĩa yake? ũrĩ, no nĩ ngwendete mũno. Wĩna mbica yake? Mm. Eh. Nũngari no igua maũndũ ũrĩa mokaga. Maritũhaga mũno. Rĩu mwana amenyagĩra ũrĩa ona e mũnini. Mũthuri ũrĩa tũretha nĩwe wĩtagwo James Maina. James Maina ũ? Nyamũ. James Maina Nyamũ. Na ndĩrenda James Maina Nyamũ ĩyo nĩyo mbica yake. Angĩkorwo we nĩ ũĩ kana wanona mũthuri ta ũcio, no nyende ũtũteithie, na ũtwĩre kũrĩa mũthuri ũcio arĩ, tondũ mwarĩ e gũkũ. Nĩ magereire maruo maingĩ mũno na mwarĩ. Na e gũkũ nĩ aretha baba wao. Wĩyumĩrie harĩa ũrĩ, James Maina Nyamũ. James Maina Nyamũ. Thank you. Aya, Facebook ũcio nĩwe James Maina Nyamũ. Angĩkorwo nĩ wonete mũthuri ta ũcio, na angĩkorwo James Maina Nyamũ nĩ ũratuona, please, mwarĩguo nĩ aragwetha, coka mũciĩ in Jesus name. Thank you. Na no nyende ĩyo ũratwĩrorera, ũ click share, ũ share o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo tũgerie gũteithia. Mamu wanyu nake etagwo atĩa? Anjeli. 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 Ũngĩenda kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ Anjeli? Kũringana na twarĩtie, nĩ twarĩtie. Nĩ twarĩtie, nĩ ũngari mũndũ ũyũ nĩ twarĩtie mũno. Na tũgathiĩ through counseling. Ũngĩra atĩa mamu wanyu? Ndingĩmwĩra nĩ ũndũ wa macio mothe angereirie nĩ ndĩmuoheire. Na ũguo arauga atĩ ena rũmena rũu ndaiguire na rwa baba rĩ. Onake amuohere. Okorwo nĩ mahĩtanĩtie tondũ niĩ hau ndingĩmenya. Rĩu ndĩrenda rĩu twambe tũthiĩ gaburĩki kangĩ nĩguo nyambe njũke, tondũ rĩu ũmũthĩ anga nĩ kwa nĩ anyway, mbotige nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma. Na no ndĩroka na njuge Ngai nĩ amũteithĩtie mũno, na Wambũi onawe Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũgĩũka gũkĩrehe mũrata ũyũ waku, nĩ tiguo? Enda ũkũigĩrĩra ka microphone hau haha nĩ ũkuona, nĩguo njĩke o haha, nĩguo njĩke commercial cigana ũna, njoke njũke, githĩ tiguo? Nĩ mũkuonio harĩa mũgũikara na nĩ ngari njoke twĩke atĩa, githĩ tiguo? Aya, thank you so much. Ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, ningĩ ĩgĩgũkinyĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na rĩu ningĩ nĩ ndakorwo ningĩ nĩ ageni angĩ na nĩ ngwenda magĩtũgeithie. Mũrĩega? Nĩ kwega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Ĩĩ, mũretĩkia wega mũno ta kwaya. Na nĩ wega. Ĩĩ, rĩu we nĩ tũkoretwo anga nawe. Nĩ tũkoretwo nawe. Studio no ũrũkĩte rĩu Nĩ mwaka wakwa wa irathimo. Nĩ mwaka waku wa irathimo? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu we wĩtagwo ũririkanie Rĩu niĩ reke ndirikanie mwĩroreri atĩrĩrĩ. Nĩ njĩtagwo Annie Njeri. Annie Njeri. Ĩĩ. Ĩĩ. Annie Njeri. Ĩĩ. Ndũrĩ na rĩa gatatũ? Rĩa gatatũ nĩ Mũrĩithi. Mũrĩithi. Na nĩ baba. Baba wanyu. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Bas. Na twarĩ nawe Nyĩrĩ we? Twarĩ nawe Nyĩrĩ. Twarĩ nawe Nyĩrĩ. Ĩĩ. Nginya Nũngari. Na aya angĩ othe twarĩ oro nao. Okay. Ĩĩ. Nĩ sawa. Ĩĩ. Mwathani Ngai. Okay, ũyũ ũngĩ mwena wake nũ? Njĩtagwo Agnes Wanjirũ. Kana nyina Wini. Nyina wa Wini. Ĩĩ. Twarĩ nawe Nyĩrĩ kana? Twarĩ nawe Karatina. Ĩĩ. Twagocete mũno. Okay. Rĩu nĩ warehe mwarĩ wa ithe witũ. Kana we ũkire nĩ mũndũ ũtete? Ĩĩ, nĩ ndehire mwarĩ wa maitũ. Nĩ your sister? Ĩĩ, nĩ my sister ũrĩa unyumĩte thutha. Ũyũ ũngĩ nake nũ? Ũyũ nake nĩ mwana wa mwarĩ wa maitũ. Ũyũ wĩna kana? Ũyũ wĩna kana. Ĩĩ, mwarĩ wa maitũ wa pasire. Oi, okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, your sister akoretwo ahana atĩa? My sister. Ũyũ. My sister ũyũ rĩ, atũrĩte na ruo rũingĩ, na kĩgirĩko kĩnene nĩ mwana wake worire. Nĩguo. Ĩĩ, aingatĩtwo nĩ mũthuri wake. Akĩũra ndahotire gũthara mwana nowe wetharire agĩthiĩ. Okay. Ĩĩ. Njeri. Yo. Rĩu rĩ. Ndaigua ũkoretwo na ruo rũingĩ. Ngoretwo ndĩ na ruo rũingĩ. Na mbere nyambe njokie ngatho tondũ ndirenda kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte. Tondũ ndĩragĩire kanya kangĩ mũranyonera mũranjiguĩra tha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte gũkũ kũrehe kana karĩa akorĩte karatuĩkaga karĩ Amerika. Niĩ nĩ njoketie ngatho na ngauga njanjo ĩtũre maninyarĩ na nũngari na arĩa maroya mbica kũrĩa ũguo ndĩramona nĩ njũĩ mwĩthoreri ndaramona no niĩ ndĩramona. Ngai amarathime. Thank you. Na mangĩkahoya matikanae gũcokerio nĩ Ngai. Amen. Rĩu rĩ tukoretwo tukionana nawe niki gĩkũrehete gũkũ? Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩndehete rĩ nĩ kĩndũ kĩhinyĩrĩirie na nĩ mwana wakwa worire. Mwana waku worire? Worire. Etagwo ũ? Etagwo Eunice Nyagũthiĩ. Eunice Nyagũthiĩ. Ĩĩ. Nyagũthiĩ nĩ kũra orire kana nĩ kũmũtiga wamũtigire kũndũ? Niĩ ndahika kũrĩa ndahikire rĩ heane karĩra hanini rĩ karĩra nĩ kega rĩ nĩgetha hamenyeke kĩhumo rĩ. Mũndũ ũcio etuĩte wa Ngai. Niĩ ndũngĩanyonire njuĩrĩ yakwa ndegũtũra na gĩtambaya. Ndatũrĩte kama kanitha-inĩ. Mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio rĩu wahikĩtie. Rĩu nĩgetha acokie ahiki. Etagwo ũ? Etagwo James Maina. Okay. Rĩu rĩ nĩ ndathĩnagio nĩ nda. Rĩu mami mũtumia ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ etagwo nyina wa Ngarĩ, nyina wa Ngarĩ he mũndũ hoyanagĩra ĩ nĩ tũthiĩ ngũtwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ mũndũ ũcio rĩu gũtuĩka nĩ ngũhoerwo na akiuga atĩ atĩ erwo nĩ Ngai atĩ nderwo atĩ nduĩke mũtumia wake. Nyona ndathiĩ ndarigwo nĩ ndarigagwo nĩ nakũ ndĩratwarwo. Amba ũtige weragwo ũtuĩke mũtumia waũ? Kĩmũndũ kĩu kĩaugire atĩrĩrĩ. Okay, reke tũbange, reke tũrekebishe. Mũndũ ũcio oigire atĩa? Reke tuge rĩu mũndũ. Mũndũ ũcio augire atĩrĩrĩ atĩ Ngai amwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ahoya. Ahonie na nduĩke mũtumia wake. Mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio ndatwarwo gwake kwa mũnabii kwa mũndũ ũcio wahoyanagia nĩgetha ndige kũrĩagwo. Na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kwa mũrĩithi na kwa Maina? Niĩ ndĩ kwa Maina githĩ tiwe ũcio watue mũnabii ũretua atĩ nĩahoyanagĩra. Atwarwo nĩ mamu wao. Ndatwarwo nĩ mamu witũ ngahoerwo. Kwa Maina? Kwa Maina. Okay. Mwana mũrwaru. Mwana mũrwaru. Atumia mehĩrĩga merana kwĩ mũnabii. Ũrĩ hana. Tũtwarĩre Maina. Tũtwarĩre Maina nĩahonagia thĩna ũcio. We ũgĩgĩthiĩ kwa Maina? Ngĩnũganũga tondũ ndakĩrĩ o mũnini. Ũgĩgĩthiĩ? Ngĩgĩthiĩ. Ĩĩ. Ũgĩkora Maina? Ngĩkora Maina. Akwĩrire atĩa? Akiuga akĩra mami nĩ ngũhona. No ngaĩragwo ũgoka mũthenya mũna mũgoka onake. No rĩa gatatũ erire mami atĩrĩrĩ akĩmũhĩngĩca. Ngai nĩanjarĩirie mũno ũtukũ. Agĩcoka nĩethete atumia angĩ mokĩte na tũremba. Mauga atĩ we nĩwe mũtumia wake. Mami nake tondũ arĩ o mũhoi rĩ akĩneana. Gwathire ũguo. Koguo we wahikire ũguo? Ona ndiũĩ nĩ nakũ ndĩrathiĩ tondũ ona kwanja ndathiĩ nake anyonirie rĩ ndathire mũciĩ ngiuga ũrĩa anjĩka. Tondũ niĩ rĩ kũndũ ndoĩ. Rĩu nĩ ta ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũndũ na ndwamenya kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu atĩ waigire wathire mũciĩ ũkiuga ũrĩa mũnabii Maina. Rĩu tũtiagĩthiĩ nake ndianeanwo. Ũrĩa anjĩkire ũrĩa anjĩkire rĩ ndathire mũciĩ ngĩheana ũhoro. Niĩ ndirikana mũndũ ũcio nĩanjĩka ũru. Ĩĩ. We? Okay. Rĩu nĩ wagĩcokire ũgĩgĩikara kũu ũgĩkĩhika? Ona ndiaumire nĩ ndambire ngĩũrĩra kwa ũyũ ngĩmwĩra ũyũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩmũndũ kĩu nĩ kĩranjĩkire ũru. Reke twari tũhũthĩre mũndũ. Mũndũ ũcio nĩaranjĩkire ũru nĩarathĩnirie. Akĩnjĩra ĩhĩ ti gũthĩnio coka okuo. Ngĩwacoka okuo. Ndacoka kuo rĩ nĩrĩo rĩu ndagĩire nda ya kana gaka rĩu kana gaka rĩu korĩte. Nĩ wacokire kũgĩa kana kangĩ? Nĩ ndacokire ngĩgĩa kana kangĩ. Ĩhĩ kau nĩ ndaikarire nako mũno. No ndoria atĩrĩrĩ nĩ wagĩire kana kangĩ? Nĩ ndagĩire kana kangĩ. Kana kau rĩ tondũ ndatũtigĩte tũrĩ twerĩ na gaka kangĩ rĩ ndacokire kũigua kau kangĩ nĩ gakuire na gagĩthikwo. Na nĩ werirwo nĩ gakua? Niĩ ndierirwo. Woire ikinya rĩrĩkũ? Niĩ rĩ baba tondũ nĩerirwo nĩ andũ ũrĩa gwathiĩ athiĩ kuo rĩ mbara yarĩ kuo yahanaga ndaci. Mbara yahanaga ndaci. Tondũ nĩarutire kwarĩ kũũru. Ĩĩ. Rĩu nĩ mwathitangire gwĩ borithi? Baba niĩ ndimenya kana nĩathitangire. Nĩ mwathire na borithi? Kũringana na ũrĩa baba athiũrũrũkĩtio nĩ borithi rĩ ũrĩa wothe athiũrũrũkĩtio rĩ nĩakuĩte nĩatete hope. Nyina wa Nyagũthiĩ ngũrie kĩũria kĩrĩ atĩrĩrĩ we nĩ woire borithi? Rĩa mbere rĩrĩa tũrega arega na ciana njoke na ciana rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twaire borira tũgĩthiĩ nacio no mũndũ ũcio akĩagwo akĩagwo nĩ kũrorire kana nĩ wakorire gegaku kana wakorire tũtiamenyire tondũ rĩrĩ tũtiarĩ tũkinye nyũmba twahĩtĩrĩirio mũhĩrĩga. Okay. Wow. Rĩu koguo we ti kũhika wahikaga we wathiĩte kũhoerwo nda? Niĩ ndathiĩte kũhoerwo rũu rũtiarĩ rũbaru rwakwa. Rũtiarĩ rũbaru rwaku? Ĩĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ gũtindĩkwo kũrĩa ũtaramenya kũrĩa ũrarorio. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ wanjĩrire atĩ no kinya hau twarĩtie no no wenda kũmuohera? Niĩ tondũ ndingĩenda tondũ ona ndingĩtua kwandĩka mabuku no nyandĩke ibuku rĩiyũre na njoe rĩngĩ reke ndige kũmuona tu tondũ no harehe thĩna. Ũngĩmuona kũngĩthiĩ atĩa? Niĩ ona no niĩ ndiũĩ tondũ rĩu ndigua nginya ngoro yakwa nĩ ĩrahũra. Niĩ ndingĩenda nĩ ona maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ maritũ maninya ingĩtua ingĩtua gũtarũrania tondũ no ndarũranie rĩ mũngĩrera inyuothe. Ĩĩ. Rĩu ngũrie rĩ ũkĩhika hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? 15. We your sister, my sister ũyũ warĩ na mĩaka igana akĩhika? Arĩ na mĩaka 15. Koguo karĩ kana? Karĩ kana. Ona gĩthũri gĩtiarĩ kĩndũ. Gĩtiĩbangĩte. Bangĩte. Aya, ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ koguo inyuĩ mwaiguire mwana wanyu nĩ ahika ũyũ nake ũrahikania rĩ nĩ arĩ mũndũ rĩngĩ ũkinyĩtie mĩaka ya gĩbandĩ? Ũyũ wahikanagia nĩ arĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Aya nĩguo? Rĩu mwĩrĩga rĩ? Nĩ tene. Rĩu he kaũndũ wanjĩrire nya atĩ ndũngĩenda ndwendaga ũhoro wa Ĩĩ na ngĩra Ngai atĩrĩ ndauma kuo anjererie ũthiũ wake ndikanawone. Ĩĩ tondũ ndingĩenda. Rĩu wanjĩrire atĩ ndũngĩenda gũkorwo na mũhĩrĩga wa Ibrahim ndũngĩenda mũndũ kaba wa Sara tondũ wa Sara rĩ ndũngĩnyonia thĩna wa kerĩ rĩ mũndũ ũyũ nĩwona nĩ wa Ngai. Rĩu niĩ ndetĩkĩtie mũndũ wa Ngai ndangĩhenia. Rĩu ũcokete kuona nĩwe wa gũikia mũtondo-inĩ. Na we ti mũthuri wakĩonire we nawe? Yeah. We ti mũthuri nawe wakĩgĩire? Ndakĩheirwo na ndiamenyete ũhoro wa mũthuri bata wake nĩ ũrĩkũ na niĩ ndendaga gũgĩthoma. Nĩ nyũngũ ĩgateng'erwo ĩtarĩ hĩu. Nĩ ndakũ-understand. Rĩu rĩu hĩndĩ rĩu niĩ ona nyonaga mũndũ nginya twara outing ũguo mũgathiĩ ũgatwara no ũgakorwo tũtheremete ũkagũrĩrwo kĩ ngarigwo atĩrĩ niĩ ndagire kũhĩtũkĩra hau nĩkĩ? We ndwaheneire ũrĩa ahiki maheanagĩrĩrio? Ũguo ũguo kana kahũa kahũa niĩ ndiĩ ndona kahũa tambei mũnjĩre. Okay, njanjo ya ũmũthĩ ngwĩrire nĩ special. Anyway. Anyway, rĩu kana nĩ wendaga kuona kana gaku? Niĩ no kana tondũ nĩko kaũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Kana getagwo ũ? Getagwo Nyagũthiĩ, Eunice Nyagũthiĩ. Nĩ mwore mwona mwĩrĩgaine nako rĩ? Nĩ njĩrĩgĩte gũkona. Tene? Nĩ tene. Nĩ tene we. Na nĩ ũrĩ wagetha? Nĩ ndĩgethete. Woi kwanja twathiĩte cukuru twarĩ hakuhĩ kũnyitwo nĩ thigari icio cia hau kĩganjo tondũ nĩho gathomagĩra ĩ. Mwana nyonirie akiuga mbu. Thigari igĩũka. He mwana akiuga mbu akĩũria atĩrĩ nĩ ũĩ ũrĩa akiuga ndanjũĩ akiuga nĩ mũndũ ũrenda kũmũiya. Mwana waku? Mwana wakwa. No wende muonane nake? No niĩ mũno. Nĩkĩo gĩkũrehete gũkũ? Niĩ nĩkĩo kĩndehete gũkũ. Rĩu ngũrehire gũkũ nĩguo ngũhe rita rĩa gatatũ. Rĩu nĩguo rĩu ndũkanoige ndiakũheire chance ĩngĩ. Rĩu tũrore kamera ĩrĩa. Warĩrie kana kau gaku. Na angĩkorwo wanakahĩtĩria ũkahere. Ĩĩ. Nĩ ma. Kayarĩrie. Niĩ Eunice. No ngari nĩ ngwendaga ũkĩrĩa na ũke nginya na ngacibũ icio ingĩ. Nĩ tondũ nginya gũkũ rĩu ona Ngai twendaga tũgaikara na ngacibũ. Arĩria kana gaku. Rĩu kana gaka gakwa Eunice Nyagũthiĩ rĩ nĩ ndĩragwĩtia ũke. Ũrore haha. Ũke tondũ gukaguo anjĩrire ndikanagũcarie nĩ kũringana na ũrĩa onetio thĩna no ngetherwo nĩ akanjethera na rĩu nĩ nyonete akũnjethera na nĩ manĩrĩire o harĩ ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũraigua ũke nĩ ngwetereire na ikorwo ndanakũhĩtĩria rĩ mwana wakwa rĩ ũndekere nĩ ngũrekeire na niĩ ndingĩenda maũndũ ta macio magacokera rĩngĩ na gĩkorwo nawe wanahĩtĩria rĩ onawe ũndekere tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ na Ngai nĩagũkũrathima. Ĩra mwĩre nĩ ũmwendete. Na nĩ ngwendete mũno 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 na hatirĩ mũndũ ũngĩũka ithenya rĩaku. Thiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ ngwetereire ũke gũkũ kwa njanjo harĩa ũrathikĩrĩria. Ĩĩ nĩ manyinya nĩ akũngĩrwo harĩa arĩ mena nũngari. Nĩ ũrĩ mbica yake? Ĩĩ kwanja kauma haha. Tarehe kabica. Na kabica gaka nĩ ndarengire kĩrĩa kĩu tondũ ũndũ ũcio tondũ nĩ ndiramenya. Warengire ũ? Ndarengire kĩrĩa. Kĩ? Nĩwona hinyarĩte. Ĩĩ, rĩu ũrore mbica ĩyo. Ndathire kuoywo Rĩu nũ wakĩũra. ũhinyarĩte? Nĩ niĩ. Nĩ ĩno kana nĩwe? Nĩyo. Ĩno. Ĩĩ. Aya. Kana kau nĩ ndacoka kuo tondũ andete ndĩ na mĩeri 2. Rĩu ndathiĩ ndagatungata nĩrĩa angĩrire. Rĩu kana kau kamũnyitĩte ngĩrenga. Ũkĩrengania mũndũ ũcio? Ngĩrenga. Ĩĩ, nĩ ndarengire. Kaba kwaria ma. No wende kuohera mũthuri ũcio? Ngai. Enda ũndore nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro, nĩ niĩ ũrahe ũhoro. Nĩ ngũmuohera. Nĩ ngũmuohera tondũ nĩ njĩhagia maingĩ. Na Ngai nĩ anjohagĩra. Na he kaũndũ, amba ũtige oro ũguo, he kaũndũ woigire. Ĩĩ. Atĩ ũgete, atĩ ũgetĩkia. Ĩĩ, one, ndio. Atĩ ũgetĩkia. Ndaugire atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ndona mwana wakwa. Atĩ ũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩguo niĩ ndamwĩrire, nĩguo ndũraga njugaga. Ngetĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ mwana wakwa arehwo. No korwo ndakũrehwo. Nĩ nyendaga tondũ rĩrĩ nyonaga mwana ũcio ta kũrĩ maũndũ, erirwo akamena burĩ. Rĩu nĩ njigua ndĩroragia atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Koguo ũngĩona, rĩrĩa ũkona mwana waku nĩ ũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Ĩĩ, na honoke, na niĩ ngona mũkanyũmba moko gũkũ. Tondũ ndithiaga kanitha nĩ ndaregire. Koguo we mwana aoneka no kũhonoka ũkahonoka. Ona no gũkũ, tũkarutĩra mithe. Ona ndũkoima? Ndikauma. Ndikauma. Andũ a kamera nĩ mũkeharĩria kũhoera mũndũ ahonoke? Haya. He, okay. My sister, ũyũ ũngĩ. Ĩyo. Mũtumia ũyũ augire atĩ agetĩkia nĩ kũrĩ Ngai ona mwana wake. Ĩĩ, tondũ maninyarĩ ona tũthia, tũngĩtua gũcemania ta harĩ mũirĩtu wakwa wa kerĩ, marĩ arika na nyagũthiĩ, matiganĩte na kiumia kĩmwe. Rĩu onaga mwana ũcio wakwa, akaigua thutha ahehenjeka biũ, akona ta arona o nyagũthiĩ. Ĩĩ, no nĩ njokagia ngatho tondũ harĩa twatua gũthiĩ kũnyitanĩra, ndagaga kũnyitanĩra na ithuĩ, na ndataraga mwana wake kana ndarĩ ho. Ndoragia kana ithuĩ no tũkamũteithia. Aratũranyitanagĩra ona ithuĩ kĩrĩa tũraruta. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ. Aya. Akiuma kwa mũthuri ũcio wake rĩ, etagwo cũcũ mũkũrũ nĩ ũrĩa ahanaga tondũ orĩire gwakwa. Nĩ niĩ ndambire kũmũnyitĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu agĩa hinya ona andũ moragia, mũtumia ũrĩa warĩ mũkũrũ warĩ gwaku athire kũ, tondũ matiaugaga nĩwe. Ta mũnenga cibũ ĩno. Mũnenga cibũ ĩyo. Rĩu rĩ, koguo akũrĩte agakũra biũ. Akũrĩte nginya akainamĩrĩra, agacoka akaira, akahana speaker ici. Na ihĩndĩ rĩ, mahĩndĩ ma makaumĩra mothe nĩ ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte. Ahinyĩrĩrĩkĩire. Rĩu koguo we akĩhika, ahikire ena mĩaka 15. Ĩĩ, ahikire na mĩaka ikũmi Na na kũhika ĩtano. gwake kwarĩ atĩ erirwo athiĩ kũhoerwo. Erirwo athiĩ kũhoerwo tondũ nĩ aturagwo nĩ nda. Tondũ gwĩ kũndũ andĩkĩtwo Embu, agĩũka e mũrwaru nda. Tondũ nginya ona ha mathomo reke tuge matiokire wega. Hau Ĩĩ, hau hatirĩ. ti mathomo, nĩ magire. Ĩĩ, atĩ your sister etagwo atĩa? Etagwo Njeri? Njeri. Njeri ĩ? Ĩĩ. He kaũndũ wanjĩra. Ĩĩ. Ndĩrenda ũcokere. Atĩ rĩrĩa ũkona mwana waku ũgeka atĩa? Nĩguo ũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai? Nĩguo ngetĩkia nĩ kũrĩ Ngai, na ngahonokera o gũkũ. No rĩu itamuonete ndirĩ hĩndĩ ngahonoka na ndĩrĩa ngiuga gũtirĩ Ngai. Tondũ ndigagwo atĩrĩrĩ, niĩ ndakiumirio na gũciara, na nĩguo ndarĩirwo nĩ ruo wondi mathaa macio mothe. Na rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga anjĩra kĩrĩa gĩtũmaga ũnyite mwaki nĩ tondũ wa mũthuri ũcio nĩ gũkũhikia wĩ wa mĩaka 15. Na kũnyarira. Kũnyarirwo nĩkuo kwanja kwa mbere. Ĩ, ndĩrenda ũyũ madamu ũyũ rĩ, ũyũ arũgame acoke thutha. Acoke thutha biũ. Anoke mwena ũyũ. Anoke mwena ũyũ. All right. Rĩu rĩ, ndĩrenda mũrũgame nĩguo tũhoe. Nĩũĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩraga rĩ, na ũgagĩcokia gĩtĩ kĩu thutha biũ. Haya, na andũ acio moke mbere. Hĩndĩ ĩyo kũrĩraga rĩ, Njeri rĩ, hĩndĩ ĩyo Njeri ũkũrĩraga rĩ, he andũ maingĩra. Na he ũndũ wanjĩra. Ũnjĩrire ũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai weka atĩa? Ndona mwana wakwa. Okay. Rĩu rĩ, ndĩrenda woe microphone ĩno nũngari. Ndĩrenda ũnengere my sister. My sister? Yes. Wĩ mwega? Mũno. Ithe Ngai ndagũteithĩtie mũno? Biũ. Na nĩ twarĩtie. Mũno mũno. Ndenda wĩre atumia aya atĩrĩrĩ. Kwanja ũrorete mũtumia ũyũ. Ũmwĩre we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Eunice Nyaguthii Maina. Eunice Nyaguthii Maina. Njeri nĩ ũrĩ waigua rĩtwa ta rĩu? Eh? Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩraga nĩ ndũkuonaga andũ arĩa maraingĩra. Ndenda ũrore mũndũ ũyũ ũrakwarĩria. Nĩwe nginya iniũrũ. Oi, nĩwe Ngai. Oi, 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 oi. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Nyaguthii tũraririe kũringana na rũgano rũrĩa ndaigua rwa your mom nĩ mũndũ mũrwaru na no nyende akwĩherere ũhoro wa Mbũi, aeherere amwĩherere ũhoro what went wrong, to ti wega kũ judge mũndũ. Nĩ ndaigua history yake. So Nyaguthii wĩna wĩra mũritũ mũno. I know you're bitter about your mother biũ. Rĩu onokorwo tua nĩ mũtumia ũngĩ for the first time, kamũiria wendo ũcio rĩngĩ ũke ũteithie mũtumia ũyũ ku overcome rũgano rũrĩa he akũhe, onawe ndiũĩ kana nĩ ũkahota kũrũgama. Mũtumia ũcio, she is in depression right now. Ndiũĩ kana you bear me witness. Mũtumia ũcio nginya ũguo agũthekaga, it is not normal. And I believe Ngai nĩ akũmũteithia. Nyina wa Nyaguthii, he kaũndũ ugire, mũnengere microphone. Okay, kumanagia na hau nĩ ũgwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai? Nĩtũthiĩ ngahoerwo. Rĩu nĩ nguonoka. Oi, rĩu nyitĩte gĩcũrĩ gĩake ũguo. Oi, oi, mwana wa irigithathi rĩakwa niĩ, ndakwendete na mĩaka Nyaguthii, let me tell you something. Tondũ nĩ twarĩtie nawe. Rũgano rũu warũigua nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno. Tondũ Ngai ndĩrakũria Ngai akũrũgamĩtie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri mũgima na thĩ yothe nĩ etĩkia nĩ kũrĩ Ngai na mũtumia. Na tũtiakomire kuma hĩndĩ ĩyo, nyambe ndĩmũmenyithie inyuĩ njanjo. Kuma hĩndĩ ĩyo na no Ngai twambĩrĩirie wĩra, tũkĩra Ngai ndũkareke rĩtwa rĩaku rĩconoke. Na gũtirĩ rũgano twaneka na ihenya ta rũrũ na Ngai agatũteithia. No ũrarĩ wĩra mũritũ gũ convince Nyaguthii. Nyaguthii atũrĩte na bitterness, but I thank God tondũ Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũgũteithia. Na ndĩrakwĩrire we Ngai mũtũrĩre waku nĩ aragũcenjeria. Na rĩu wĩra ũrĩa akũhete nĩ wĩra ũyũ. No nĩ tũgũkĩaria maũndũ macio mangĩ. Nyina wa Nyaguthii, rĩu nĩ ũgũgĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai? Rĩu ona ndĩrenda atĩrĩrĩ, Tũkũhoera. Nyũmbwo moko. Tũkũmbe moko. Ona nĩkorwo mũnjĩra njikare gũkũ, ndutage wĩra mũmenye nĩ ndakena. Ngarutaga wĩra gũkũ, ngahe andũ cai, ngathambia gũkũ, ngahurahura gũkũ, niĩ nĩ ndakena. Niĩ ndingĩikara nyũmba ya Ngai tondũ niĩ ndiũĩ. Kuhĩrĩria microphone kanua-inĩ. Ndiũĩ tondũ ndionaga ta mwana ũyũ ndangamuona. Ndĩmũhe kĩrĩa gĩkoragwo ngoro yakwa, ona ndĩugaga ndigakue itamũhete. Ndĩugaga rĩu mwana ũcio ngakua tũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ na kana gaka karĩ kanini. Ndenda thaa ici rĩ, ũmũrore. He maũndũ ndwamũheire wendo wa mũciari. Ndĩrenda ũmũherere. Ũmũherere o rĩu. Ndĩrenda ũmũherere. Rĩu Eunice niĩ nĩ ndĩrakũria ũnjohere tondũ ndiakũrerire. Ndakũreire nginya mĩaka 3 no ndaingatĩtwo nĩ thoguo wĩ kana ka mĩeri ka ciumia 2. Ona ndakuire na mwena ũguo. Thoguo akĩndarũrangĩra nguo agĩikia kĩoro tũrĩa twaku tũgĩkĩrwo gakũnia. Ngĩneanwo nĩ mũthuri andware gwitũ. Rĩu aracokire kũngĩra wĩna mĩaka 3 na kabica gaka karĩ haha. Gaka? Na tũragathiĩ nayo yaga nĩ riũa. Nyita kabica gaka. Ũcio nĩ wĩ mũnene. Rĩu twacokire gwake wĩna mĩaka 3. Nyaguthii. Twaumire na mĩaka Nĩ tũraririe. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kuohera mamu wanyu? Ndenda warie kĩrĩa kĩ ngoro. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmuohera? Ndenda. Akorwo ndũrĩ rĩndĩ ndakũrie ndũkamake, it's a process. Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngũmuohera no nĩ ngũ need time. Nĩ ũkũ need time. Ya kũ digest all of this. It's a long time. Na nĩ ndamwagire rĩrĩa ndamũbatiĩ. So nĩ ngũmuohera no ahe time ya kũ digest. Ya kũ digest. Yes. Nyaguthii tũrarĩrie nake onokorwo nĩ mũture oke Wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Na thĩ yothe menya nĩ kũrĩ Ngai. No nĩ ngwĩhoka atĩ Ngai nĩ egũteithia nĩ gũkũgĩa na ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra. Na Ngai nĩ eheragia ruo. Onawe nĩ wehagia gĩkorwo nĩ wendaga Ngai akuohera nyagũthiĩ rĩ, onawe hũthia ngoro. I know it will take time na nĩ ngwenda mũ book classes free of charge cia counseling. Twĩ hamwe. Na nĩ reke ngwĩre she's a brilliant lady, mũndũ mwega wĩna ngoro njega. Amũhe gĩtĩo tu kĩa mĩeri ĩyo kenda amũkuire nda yake. Tondũ nona ae wĩna kana harĩa. Karĩa kana ga kĩrĩa garegwĩta gacũcũ. Kana kega taki. Na wagĩtigĩte kĩrĩa. Rera tũhoe tũnyitane moko tondũ ndani nĩoka tũthome mohoro. Na ũmũthĩ nĩ ũrahonoka githĩ tiguo? Tũnyitane moko. Nyũgũthiĩ please. Ĩtĩkĩra. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ kwĩyonania na kũringa kĩama gĩkĩ Ngai. Mũtumia ũyũ oigire kĩng'ang'a-inĩ na rendio-inĩ kĩiguĩka na thĩ ng'ima atĩ ndangĩtĩkia we nĩ ũtũraga angĩkorwo mwana wake ndakamuona. Ngai nĩ ũringĩte kĩama. Ndahoya ũgarũre ngoro ĩyo yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa ũhonokio. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa nyagũthiĩ nake Ngai nĩ ũkũmũnyita na ũthiĩ na mbere na kũhũthia ngoro yake. Ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno. Ndahoya ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wothe mũru wa bitterness nĩguo ndaunanga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nda declare atĩ andũ aya marĩkoragwo me hamwe nĩ mekũrekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa njanjo. Tũngĩgacemania mũthenya wa Saturday haha Mwathani twĩna ũira ũngĩ mwerũ nĩ tũgakũgoca. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twetĩkia. Thank you so much. Ndĩrenda rĩu nĩ tũkuonania tũkuma. Thank you so much Kameme TV crew, andũ othe arĩa twakorwo tũgĩteithania nao Nũngari na andũ acio angĩ othe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ya gũthomerwo news nĩ Dan, tondũ rĩu thaa ici nĩ thaa 3:02 Kenya, East Africa.